ceceni ya Inoro TV. Maya ni mamwe mamaria tukuharirie Inoro hwaini. It's all about politics going around because maybe some quarters are not comfortable that the CEO in this institution. Murugamiriri munene wa kambuni ya mai ya Central Rift gwathwo athie rutha agikuirwo na ungumania. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi kumenereria thirikari ni gukuithia Kenya murigo wa magoti. EACC yugete ungumania bururi-ini ukinyite gikiro kiagiriire kuhahura a Kenya. Na arimi akawa akigumo Murang'a kuonania mwihoko urimi-ini riri thirikari yugete ni ukunyerokia urimi wako. Twina ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa gutucagura tukumenyithia maria matinda makihanika miena itiganite ya bururi. Maya ni mohoro ma Inoro hwaini gikwamukira mitambo-ini jitagwo Gathoni wa Njihia. Stanley Kenya Zio mutheni wetu nake hari mumemerekia witu na uthiumuro tauni na njina ya shiko jitagwo muriuki wa mucoki na maya ni mohoro maria turi namo tukianjiriria kurokire gicajama ofisini cia kambuni ya mai ya Central Rift Valley Water Works riria maabitha a borithi mahithukire wa ofisi cia murugamiriri munene Samuel Oruma makienda kumunyita. Oruma aikitio ngono thutha wa kwirikana ni ahahurite amemba a bodi ya kambuni yo ya mai na njira ya gucomora mushinga na atwaro ceceni-ini ya borithi ya Kaptembwa kaunti-ini ya Naikuru kuria acokire kurekererio. Macio wa murithi no atuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na ripoti ino. Record a statement. No, I am the one in charge. Kiroko kia Jumaine wabisini ya murugamiriri munene wa kambuni ya mai ya Central Rift Valley Samuel Oruma kurokete gututhuka gicajama thutha wa kwirikana Oruma arutete musinga mbere ya bodi na kumibabura na bauborithi makaingirira na kumube mwerekera wa kuma wabisini yo. Problem, wacha investigation ifanyike. But I need protection from the government. Oruma uliosukiro kugumania siringi bilioni 1.7 cia waki wa tabarira ya mai ya Bomet, Mulot na Longisa. Komishoni ya kuburana ugumania EACC riboti-ini yao kiumia kiu kirathirire irendekithitie Oruma kwamba kwebera wabisini niguo uthuthuria makiria utabanio. Tabarire yo ya mai yaruguririo mweri-ini wa kana mwaka wa 2022 na itanya ria guteithia aikari 200,000 a Bomet na Chapalungu. Mwene-ini wake Oruma ogete akoretwo agitungio bara ya kwendo ebere wabisini ni gikundi kia atongoria aria makoretwo makimucukira kwaga wigiriki wa gutongoria rubonge ruru makimwethera mabitia maungumania. All this is all about politics going around because maybe some quarters are not comfortable that the CEO in this institution. Samuel Oruma na muikarigite wa bodi ya kambuni yo ya mai Derito Mathenge ni marekereirio thutha wa kubingiro ceceni-ini ya borithi ya Kaptembwa kwa ibinda ria mathaa 8. Agicoka wabisini yake Oruma acokire na marua moko-ini maria mamwathite athie rutha rwa kiabinya. Douglas Murray niwe wamurito kunyitirira kwa ibinda igituro-ini kia murugamiriri munene wa kambuni iyo. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Masi wa Dia wa Muriithi.
Honge cia gutetera ihoto cia andu ni ireganite na riendekithia ria watho wa igoti rieru ria marihi ma NHIF. Watho uyu wahituka aria mandikitwo marirengagwo igoti ria gicunji kia 2.75 hari igana kuma mishara-ini yao. Ikundi ici ciugete watho ni ukuhinyiriria muingi makiria riri andikwo na nginya andikani mararengwo igoti ria nyumba ria thogora wa thi. Kironda kiria marauga ni kiongereirwo cumbi ni kwambatira wa thogora wa maguta. Riri nderetie kunie riendekithia ria watho wa igoti ria NHIF irikitie kwambikwo bunge ukiendekithia aria mandikitwo mambiririe gutinio gicunji kia 2.75 hari igana kia mushahara wao. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ni ireganite na riendekithia riu ikiuga hatiri nganja rigukorwo rikinyua thakame andu marikitie kurundwo ni murigo wa magoti. Koguo ni undu ukoretwo ukihinyiriria mwananchi na njira nene na toguo wiki ni twikinya level ya nyumba ni irirakinya 1.5%. Koguo ni kuonania oria maisha marathi na mbere na iguru na thirikari rathi yongereria tax na maundu macio mothe. Bwana Shinali pia alikuja pale na akasema analeta mswada bungeni ili wale watu ambao wanafanya kazi waweze kukatwa pesa ili iende kwa kusaidia wale ambao hawafanyi kazi. Nadhani hiyo ni kazi ya serikali, sio kazi ya wananchi. Maugite thirikari ihanite teteri na mubango wa kuria irirutaga mbeca ogwakia akenya makoretwo makireherwo magoti meru makiongerera ati watho wa kigina uria wiriga kuhitukio mieri 3 mihituku ni hindi akenya maraigwo ruru wa itua riu makiria hoka ni mathogora maiguru ma maguta. Bei ya mafuta ya petroli imepita shilingi 200, imefika shilingi 211. Lakini serikali inasema ya kwamba hii VAT ambao tunalipa 16% inafaa kupanda ifike 18%. Na hiyo inamaanisha bei ya mafuta itapanda zaidi. Weno ni concern ito na makiria muno ni tukuria maundu maya macoke kurorwo ringi tondu ni tukuona maundu ma public participation ni maundu matakorwo magikirirwo muno. Morotete thirikari makiuga ndirathikiriria mawoni ma muingi na kuongererwo kwa igoti tiguo wendi wa muingi na yaga gwathikira mendekithia mao matine na wiki tiga gutwara mbare no igoti-ini kana mirurungano-ini. Big participation kurigana uria ironania iraheo thiku nyinyi na yagiri kuheo thiku nyinyi kundu kwingi ni andu anini marathi mahota guthi kundu kuguo. 77% ya Wakenya walikataa mambo ya Finance Act. Na zaidi wakakataa mambo ya NHIF. Ni kwa nini bado wananchi kukataa na tuko na public participation? Ni kwa nini bado huo ushuru unaendelea kupitishwa? Marenda guthondekwo mutaratara wa kurugamirira mawatho ma igoti itemine ria kugitira a Kenya kumana na murigo muritu wa magoti o gwathereruka. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jenga Waboi. Tukira riboti igumania guku bururi-ini gicunji kia 86 hari igana kia andu agima guku bururi-ini kiananyita itemi thiini wa ungumania. Aingi makoragwo makienda guteithĩrĩrio kuheo tungata kuruga watho kana nginya kwenderio indo. Uhoro ni kuringana riboti iria irekereirio ni kamiti ya kurwa na ungumania. Itari riu rikiritwo mukonde ni muthurimi wa mathabu ma muingi uria ugire Mukenya o wothe ni agereirwo ni kuhahurwo ni ikiro cia ungumania iria iri guku bururi-ini. Waweru wa Nyambura ena riboti makiria. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgwathĩrĩria komishoni ya kũrũa na ungumania ũrĩa ĩkũng'ethanĩra na wanangi wa indo cia mũingĩ na ũhũthĩri mũũru wa wabici cia thirikari ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte, nĩho arũgamĩrĩria wabici itiganĩte iria cihetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũhũrana na ndamathi ĩno citarĩirie ikĩro cia harĩa waganu ũyũ ũkinyĩte na hathara ĩrĩa ũrarehera bũrũri. The probability that these thieves are sitting in your congregation is very high. Because if we are 86% Christian and we are also 86% corrupt, guess who is stealing? So if that political culture of bribery and token is not going to end in this country, please don't make noise saying our politicians are corrupt. The politicians are a product of the society.
While we respect and uphold the independence of each agency in executing its mandate, it is our unity of purpose that will ultimately turn the tide against corruption. No muthurimi wa mathabu ma muingi ndagitari Nancy Gathungu niwe ucorete mbica theratheru yoriku wa ungumania bururi-ini. Mahuthiro ma mwaka wa kigina wa 2021-2022 uria ofisi yake rikitie guthurima makiria ma ciringi bilioni 650 ciorĩire ungumania-ini no huthiri-ini moru wa wabici cia muingi. Ciringi bilioni 5.8 nĩ mahuthiro ma thirikari maria matari na wĩira. Mathirĩ ma mawĩra marutirwo na matiarĩhirwo nĩ ciringi bilioni 504 na tabarĩra ciatigĩirwo gatagati nĩ ciringi bilioni 150 gatagati-inĩ ka mĩanya ĩngĩ ya kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciorĩire. We have flagged out public procurement as one of the most vulnerable areas to corruption. We have raised concerns over uncompetitive procurement practices, irregular variations, and termination of contracts which lead to legal suits and penalties, thereby occasioning further losses to the public. Nyabara wa ndudu ya maminista augite ati thirikari iratindika watho wa kugiria maabitha a utungata wa muingi kuhura thuguri o yothe na thirikari na wirigirirwo kunyihia ikiro cia ungumania makiria wa kuongerera bajeti cia tabarira niguo andu kiumbe magayane mbeca cia iguru. No mawatho meri maria maratindikwo ni ambunge Peter Kaluma na Geoffrey Ruku Mudavadi anyitiriire ati megucokia na thutha uhotani uria ukinyaniirio wa kurua na ungumania. Watho wa Kaluma urendekithia mundu wina cira wa ungumania etikagirio kuhuranira kana kwamurwo utungata-ini wa muingi. Waruku urenda mundu wahutania na ciiko cia ungumania e ofisi-ini ehera waganu wake ndukamumage na thutha na murigo ugakuithio uria warigithatha ofisi iyo. I kindly request the two members of parliament to consider withdrawing their bills. We must remember that we can only defeat corruption if we stand together in unity of purpose and effort. EACC yugite ati mawatho na mitaratara ino ni wathi wayo mweru bara-ini ya ungumania ni iranyitirira ati ina umireru wa gukunderia waganu wa ungumania rita riri angikorwo ciugo cia President William Ruto cia ati ekuhuthira njira ciothe kurua na ungumania na kugitira indo cia muingi ni cikurumirirwo ni ciiko. We want to also amend the law that when we give prescription, we should be given powers to make sure that those organizations or department or ministries implement our recommendation. If they fail, we can take punitive action against them. Nairobi City County official who earns a meager 20,000 shillings, but who has assets worth 700 million. How does one possibly make that? I am a bishop and I believe in miracles. But that's more than what Jesus did. EACC iratambukiria a Kenya othe guoko manyite itemi bara-ini ya kurua na ungumania ikinyitirira ati o mundu ena itemi riake tondu ino ti thabari ya mundu umwe iria thiagirwo gutuka. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Munini wa President Rigathi Gachagua augite mogaruruku ruhonge-ini rwa kahua no meguthie na mbere ona thengia ya gukorwo na mihinga. Gachagua augite mogaruruku macio mari thiini wa manifesto ya ngwataniro ya Kenya Kwanza hindi ya kampeini na thirikari ni kuhingia kiraniro kiu. Hindi oyo aikari a wodi ya Kigumo Murang'a maugite mena mwihoko na mogaruruku macio makiuga marenda mahikahiko. Victor Kenothia ni aratariria. Munini wa President Rigathi Gachagua augite mogaruruku ruhonge-ini rwa kahua no meguthie na mbere thengia wa gukorwo na mihinga. Gachagua arauga mogaruruku macio mari manifesto-ini ya ngwataniro ya Kenya Kwanza hindi ya kampeini na thirikari ni kumahingia. Coffee reforms, tea reforms, milk reforms was a part of our election manifesto. Nobody can stop us from having these reforms.
President and I are willing to pay the political price. Arĩtie hĩndĩ ya gĩikaro na maminista na maabitha nene thirikari-inĩ. This journey is not for the faint-hearted. Hii kitu ni ngumu. Tafadhali msiogope, hii watu wasitishe nyinyi. Because hii wakulima wanategemea sisi. If as a government we give in, then what will the farmers do? And they are telling me kama hii kitu mtashindwa, wacha tungoe kahawa tujaribu macadamia ama avocado. But what will happen to the country in terms of foreign exchange? Let us not give in to pressure from the cartels. Naguo muingi wa kuria gukuragio kahua ta mwena wa githima kigumo uroria thirikari ihikahike mubango uyu kuona ingi ao ni makuite ngoro hari kurima kahua. Riu niona angikangaira no ndigacinire makara hua gathia gucirirwo na hau ndukamenya gakendio atia riu ndungihota gukarima niona kabandeithie ng'ombe. Amwe aria twaraniirie nao maracora mbica ya riria kahua kari hagwo wega makiuga hau niho mangienda gucoka. Riria twarihagwo kahua wega na mbeca ikoneka nĩ twahota gũthomithia ciana citũ. Na ciana citũ yakone itura ta rĩrĩ ritũ rĩa gĩthima kana rĩa kĩgumo ciana igathomete kũigua ciana degree. Ndĩna mate aciari mangĩrĩhwo mbeca kana ũrĩmi wao na njĩra njega ona ciana citũ no wone ũnyui wa njohi ũkĩnyiha ũnyui wa bangi ũkĩnyiha. Na watongoria makimahe mwĩhoko na kũria mũingĩ ũthiĩ na mbere kũramata kahua kao makiuga mogarũrũku maya mabatie kũmũrĩka nginya thothaitĩ hamwe na gũcenjia macini thĩ-inĩ imwe. No ũyũ nĩ mũmbunge Betty Maina na MCA wa Kĩgumo Caroline Wairimu. Kuma hau ona ithĩ citũ cia kahua nĩ ũndũ wa operations nĩ cikoretwo ciĩna mathĩna mũno. Gwakoragwo na macini nyingĩ thũku atĩ gĩthĩ imwe rĩu andũ mararĩho mbeca no mbeca cia mbere kũrengo nĩ cia gũthiĩ gũthondekithia macini no nginya tũrehe modern technology kina ithĩ citũ tũhote operationalize ũrĩa ithĩ ciraruta wĩra through gũthondeka ithĩ citũ. Revive kahua tokorwa na market. Nĩ ngwenda kũria Deputy President o nĩwe waheirwo ũhoro ũcio wa kahua agerie kũharakisha maũndũ maya mathire nĩgetha andũ aitũ matige gweterera mũno marĩhwo mbeca icio cia kahua mendie kahua gaka kao na mamenye mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩgetha mahote kwendia kahua gatirĩ gũikara ithĩ-inĩ ona no kaiyĩrwo kuo. Niĩ nĩ ihoya rĩrĩa ingĩũria nĩgetha tũreherwo mawatho mau ta kaũntĩ tũhote ona gũthomithia andũ aitũ ũgarũrũku ũrĩa ũrekwo thĩinĩ wa sector ya kahua. Wona thirikari yatoria bara ĩno mũingĩ ugĩte ndũgũkorwo na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga gũcoka mũgũnda ũrĩme kahua na njĩra ya nene. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Wengi mũno Victor na riboti yo tũkamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte no wona twacokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ. Tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na mohoro. Tũgũtware kũrĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mũndũ ũmwe kuma mwena ũcio wa Naivasha akuĩte thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ nguo. Mũruti ũyũ wa wĩra ceceni-inĩ ya gũtheria maĩ ma gĩko mwena wa Naivasha akuĩte thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa nguo arĩ wĩra-inĩ na ona thutha wake gũteng'erio thibitarĩ ndanakinya atakuĩte. Macio wa Ndia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Rĩtikoretwo ibinda ibũthũ kũrĩ aruti mawĩra ma kambuni ya kũtheria maĩ ma gĩko Naivasha mukuma mũruna wao arũmwo na kũragwo nĩ nguo makoretwo makĩruta wĩra na guoya na kwĩbuga kwĩngĩ. Ũmwe witũ nĩ atakirwo Friday thaa 5:50 nĩ hipo cikoragwo cigaikara gũkũ na cikĩmũrũma cikĩmũikia podi-inĩ ya kerĩ na nĩkĩo twamũteng'eririe thibitarĩ no gĩkinya mũthenya wa aramithi nĩ aratũtigire. Magiakia mĩcumaa ya kũririkana Peter Njũgũna aruti mawĩra ma Naivasco maugĩte ũyũ ti mũndũ wa mbere kũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ nguo iria ciambire hema gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ mĩaka 3 mĩbĩtũku. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota kuuga tondũ gũtiarĩ rũgiri na rĩu itingĩhota KWS matahotete kũgirĩrĩria nyamũ icio ciehere harĩa na twamoria maratwĩra ithuĩ nĩ tũbatiĩ kwĩgitĩra tubati ati kwigitira itubati kweherio hau nithu tubati kwehera hau na kamera hau tutingota kuruta wira nyamu icio i hau twina ruo rũingĩ mũno tukiuga ni atutigire gũtirĩ ũrĩa tũngĩka rĩu ũrĩa tũngĩenda rĩ ni angĩkorwo hipo ici no cirutwo gũkũ tondũ ona ithuĩ tũraruta kuo twina guoya mũingĩ ũndũ ũcio wekekire ona ithuĩ no twĩkĩkire na nĩkĩo tũrĩ haha tukiaria ũhoro ũcio. Ile kitu iko tunataka
tumefanya assessment ya hii area na ile wanyama wako tumeleta ile abithaa wa rubonge rwa nyamo arari na ibinda irito ria kuiguithia aruti mawira yati rubonge ruu ni rugutacukia ikinya aruti mawira makiuga ici ni cieraniro itakinyanagira gutingetuika kiboko kiaruma mundu ti thina no mundu oraga kiboko ni thina tukwenda kumenya umuthi mundu na nyamu no wina haki ya gutura bururi uyu twirwo kana iboko icio ni irahurire kura haha twina population of almost 70,000 haha nguo ici ciraikara na ciana no mwaka cigire ha cigethi cukuru kwa tukauga mathane makinya muico tutireterera enimo kumana na hathareno aruti mawira mana iwasco morite rubonge rwa nyamu kuruta nguo ici gicigirira-ini giki amu ciathie na mbere na guikara igucungiriria hathara ona makiria ngiribotera Inoro TV njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Maafitha a borithi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahonoketie mbũri 100 mũngũrũri-inĩ wa gwethana na mahiũ marĩa mairwo ũtukũ wa Jumamothi kuma rũnyanjĩra-inĩ rwa Kĩmanjo rũrĩa rũrĩ Laikipia ya rũgongo. Afitha wa rũhonge rwa wathani kaunti-inĩ ya Laikipia Purity Gitonga augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩrerutanĩria kũhukia ciĩko cia ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ĩyo. Martha Njoki wa Kĩbesha nĩ aratarĩria. Kuri family 15 kuma itora-inĩ ria Kĩmanjo Laikipia ya rũgongo muthenya wa Jumamothi watukire ta mithenya ĩrĩ ĩngĩ nginyagia ũtukũ gatagatĩ rĩrĩa andũ matoĩkaine mamahithũkĩire na gwethana na rũru rwa mbũri 400 kuma ciugo-inĩ cia rũnyanjara rwa Kĩmanjo. Aici acio mahiũ macokire gutharĩkĩra mũciĩ wa Ibrahim Mohamed kuria mekĩrire mĩgĩko ya kũhingĩrĩria maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Kĩmanjo matikahote kũmarũmĩrĩra na thutha ũcio makierekeria rũru rũu kaunti cia Isiolo hamwe na Samburu. Angalia na hao watu si watu wachache, walikuja kama umejipanga, kwa sababu wakati walikuja kwa hii kijiji walianza kule Kĩmanjo, walizingira kambi ya polisi ndio wale polisi wasitoke, na pia wamejigawa ile mahali wote ambao pengine wale officers walikuwa wanakuja kusaidia wamekafa hiyo area yote. Aikari maugite marekwira aici acio mari gikundi kia andu matanyihiire 30 na mabangite mitaratara ya uria mangiaire na kurana ruru ruu mategwikuirwo. Maafitha a borithi nĩ mahotete kuhonokia mbũri 100 na nĩ marathie na mbere na mũngũrũrio wa gwethana na icio ingĩ. So tukaenda huko tukakuta wamegagaa mbuzi karibu mara 4, 5, 6. Sasa tukaanza ku separate askari wafuate nyayo. Tukapata mbuzi 15 ikiendeshwa na watu wawili na wako na bunduki. Wakapigana na askari tukanyang'anya hizo, wakaua mbuzi moja risasi. Tukafuata mbuzi zingine zimefuka mto pande ya Westgate. Askari na NPR wakuta hizo wakarudisha mbuzi 84. Ofitha wa rũhonge rwa wathani kaunti-inĩ ya Laikipia Purity Gitonga nĩ amenereirie gĩko gĩkĩ akiuga thirikari ya Laikipia nĩ ĩrutanĩirie kũhukia ũici wa mahiũ. Nataka kuhakikishia hivi hawatatoboa, na wakitoboa kubeba zile mbuzi ama kubeba ng'ombe, na wahakikishia ya kwamba zitarudishwa na pia watatiwa mikononi, na wakishikwa wataozea njela. Na niwaambie hivi, kama vile CS alisema Kidiki, akasema vizuri sana, wale watajaribu kuelekeza buduki kwa maafisa wetu wale ambao wanaendelea na operation. Sahi hatusemi mambo ni matatu, sahi tunasema njambo ni moja, watapewa ile tunasema one way ticket. Aikari nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao makĩũria honge cia ũgitĩri kũmateithia amu mehokaga mahiũ. Ukiangalia hiyo mama watoto ile mbuzi walikuwa wanategemea kunywa maziwa imeenda yote. Serikali tafadhali tujaribu kuingilia kati maneno, kwa sababu hii kitu maneno ya kuiba kila siku, kesho tuko Nyayo, ngine kesho tuko Nyayo. Na watu kutoka Samburu na kutoka Isiolo wanatusumbua sana. So naomba serikali kama wako na nguvu watunyang'anya watu washe kutusumbua. Sijisi watu wa Laikipia hatuwezi fuga kaunti ya Isiolo twende tusumbuane. Kama itawezekana serikali watusaidia watu watuondokee kabisa, na nataka kushukuru sana serikali. Jana tumeona serikali wametokea kabisa. Aikari maratanya ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio na ndũgamano iria makoretwo nacio na kaunti iria mahakaine ininwo kaimana. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Martha Njoki wa Kĩbesha.
Tocokereria tugutwara iharo-ini. Timu ya Harambee Starlets nĩ hotire timu ya Cameroon ngucanio-inĩ cia gĩkombe kĩa WAFCON gĩtaro-inĩ kĩa Africa. Starlets hotire Cameroon na bao 1-0 mũbira ũgĩthira na gũtiga maumĩrĩra ma ngucanio cierĩ arĩ bao 1-1. Thutha wa ndagĩka 90 mũbira ũtuithanirio na njĩra ya mĩkwanjo ya penalty na Starlets yahotana bao 4-3. Kenya igweterera maumĩrĩra ma ngucanio gatagatĩ ka Botswana na Gabon nĩguo imenye igathaka nau raundi ya kerĩ. Manono na ndogo ndogo tusaidie leo. Tumeona kwamba shuti lake limepatia Kenya bao. Tuna timu ya taifa raundi ya pili. Anapiga penalti na ustaarabu sana. Penalti yake Cheryl Andibangachi inaipeleka akiwapa shukran Cynthia Shilwatso. Uguo mwiroreri niguo maundu mekuhanaga na kuma kå iharo-inĩ hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma inoro hwaĩ-inĩ no tũramenyithio nĩ mwerekeri witũ tũkũmenyithie riboti ĩngĩ mwatu ĩrĩa tũrĩ nayo mbere ya tũrĩkĩtie kũrĩa Daniel Musau nĩwe mũhotani wa 25 wa gĩũthi gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Musau nĩ mũrĩmi wa matunda na mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa ũigithia kaunti-inĩ ya Machakos na arehotanĩire ciringi 500,000. Atanatuĩka mũrĩmi Musau arutaga wĩra bengi na kwa ihinda rĩa mĩaka 25 ararathire mĩbira 11 harĩ 13 na araiyũkia ũhotani wa raundi ya 25 na akĩamũkĩra ceki eranĩire kũhũthĩra mbeca ici na tabarĩra ya gũtega maĩ ma kũhũthĩra ũrĩmi-inĩ. Gũkinya rĩu ciringi milioni 12 nĩcio ihotanĩtwo nĩ Akenya matiganĩte gĩũthi-inĩ gĩkĩ gĩa Shabiki. Nĩguo gũthaka Shabiki Kaende Jackpot gũtũma message ya KJP kũrĩ namba 2963. President waliongea mambo ya Shabiki Kaende alafu akaelezea step by step how to participate. So siku hiyo nilikuwa tunasikiza, niko pale nyumbani, so vile nilisikia wakielezea step by step nikasema why don't I try, so I tried. There's a project nilikuwa nimeanza na sijui kama nitakuja kuita Musi ama nitaitaje, because kuna ile program Musi walikuwa wanarun wanaita Kiumusi na Musi FM. So wakati nilisikia hiyo, I decided to do a lot of water harvesting. Tanks nimenunua nikajenga tanki nyingine moja kubwa sana, hiyo sasa ndio ya project yangu. Tanki kubwa ya around 150,000 liters of water. Hiyo ndio sasa ile nilikuwa nimefocus on the project. Hiyo nimejenga, nimemaliza. So the project is I want to do irrigation ya shambangu, nimepanda matunda. So wakati nilipata hii straight ilikuja tu kwa mind, that was my project for this year na already nimeanza, nitaimaliza. Mmesikia story ya bwana Daniel Musau, he is our 25th winner. Kufikia hapo tumepeana 12.5 million. Na nilikuambia kwenye Kaende Jackpot ya Shabiki sio lazima upate game zote. Yeye alipata 11 out of 13 na akona nusu milioni. Wewe, what are you waiting for? Utaki jina yako kwenye check kama hii? Chukua simu yako, SMS KJP utume kwa 29063. KJP kwa 29063. Be my next winner. Ipate story yako. Yeye alimekuwa kiharvest maji, sasa ameharvest pesa. What about you? Nĩtũcokereria rĩu Karo Kamau anatwĩra tũrĩkĩrie hau, koguo tũcemanie rĩngĩ ona ciahanda thaa 3. Ririkana mũthenya nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mũthenya wa taũkĩrwo. Njĩtagwo mũriũki wa mũcoki, tũcemanie ithaa rĩu. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kenya. Njui thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.